Makera ngeithi ciakwa mireri wa Kameme TV, good evening, karibu sana guku ni gwa Kameme TV thiini wa tabarira ya humuka. Umuthi ari muthenya wa Wednesday ya tariki 20 na umuthi ni tariki 28 mweri ni wa Januari mwaka ni wa 2026 ni geto wa hwa karithi na ni ngomisite muno ni ndoka ngehoka ati umuthenya wa kuma mwega ni watigia thayo na rudia giuka nigetha tukorwo tukihumuka hamwe nawe ciharite wega thaa 11 na ndagika 2 tutwarane nawe ikinya gwa ikinya nginyagia cikihande wega thaa 1 cia hwaini ngenda kumenya wiko mwinao ureka atia we gikorwo na kiuria o giothe ungenda gukorwo ukinjuria ndi haha ni undu waku no ukorwo gikindumira kwetukiranira cia ukinyaniria Facebook ni Kameme TV Kenya thiini wa page yakwa wa hwa karithi ona kana mwena wa WhatsApp na namba itu i hauthi wa gicicio giaku. Umothe ari muthenya wa Wednesday ni muthenya wa mwanya muno ndu ni muthenya twitaga WCW kana Woman Crush Wednesday tukaririkana ngatha citu mundu wothe wa muhiriga wa Sara, mami wanyu, tata wanyu, mutumia waku, shusho wanyu, your girlfriend, aciothe nio ngwenda tukorwo tugitambura muthenya wa umuthi na ngwihoka nio maririkanire na angikondori uramarririkana tafadhali tuma ka message reke mamenye ni afata reke yua matha amenye mami ni wekire wega ni kunjiara agikorwe ho ririkana mutumia waku tumahua ka M-Pesa ona kana ka message tu ga kumwira ni ngenaga kana ni njokagia ngatho ni uria unjikagira kana ni njokagia ngatho ni kaundu wana njikira no koroto riu reke amenye that you appreciate. Omothe tugukorwo na maundu maingi na mega tugukorwo tukiaririria thiini wa ikereka ria mbere ni tugukorwo tukiaririria uhoro wigi utheru fata wa utheru niki personal hygiene kuri we ta mundu kiumbe fata wa kumenyerera utheru thiini wa micii itu thiini wa bururi witu thiini wa icigo mbunge citu na umothe ni tugukorwo na ndereti ya mwanya makiria twina Madam Teresia Njoroge uyu ni director wa public health and sanitation thiini wa county ya Kiambu ni ugukorwo agitutereva nigetha akorwo agitwira hihi niki county ireka gutigirira ati ni mahimbirio utheru thiini wa county ya Kiambu thiini wa county citiganite ni atia tungika nigetha tutigire ati kuria turaikara ni kundu guthaka na ni kundu gutheru tondu twiragwo cleanliness is second to godliness. Thiini wa ikereka ria kere tugukorwo tukiaria cigie wendo twingire thiini wa micii itu twende kumenya niki ukoraga andu mendanite ni manjia kurehe mbara no muthi tugukorwo tukiaria uhoro wigie thimo ugakora mwendwa waku umwihokeire indo ici ingi ciothe no thimo yaku ndwendaga hutie password ere ikoragwo yandikitwo hau icoretwo kundu gwothe ni password waingira Facebook password waingira message ine ginya mbica ine amwe mako ginya na password no gakora horo waigie thimu kwihithanira thimu kana kwira mwendwa wakwa ni thimu yakwa ndukanahutie mundu ikare na thimu yake igakorwo ikirehe kwaga kwihokana no gokana mwendwa umwe ni arakwira uri ungi urehithira thimu niki utaranyonia na uguo ndu cigakorwo kirehe mbara tukorwo tugiterevwo direct iyo ni Elizabeth Wabere ndomwe na Dr. Kinyash niwe Willy Kenyanjui niyo magukorwo magitutereva no kwa ihinda rire ndiona Madam Teresia director yarikitie gukinya kuma kure county ya Kiambu. Director kohana atia karibu sana. Asante sana. Muthenya waku kohana gatia? Muthenya wako uma mwega. All right. Watida we busy uguo. Okay. Ni tuguthomithagia stakeholders uhoro wa utheru okay nigetha tukihaririria ku launch epuka uchafu afya nyumbani. Yes, Kiambu county niguo. Good. Yes. Twakena ni ndo ukorwo nawe na ni twakena ni gukuona gwakahinda gaka gukuhe kanya gaka wambio tugeithie kuri mundu takui no twende wikaga atia. Mwiroreri ritwa riakwa ni Teresia Wanjiru wa Njoroge kuma county ya Kiambu angoragwo ndugamirire ugima wa mwiri wa muingi tuga public health in Kiambu county ngatongoria andu metagwo community health promoters na ni coordinator adolescent and young people na department ya public health wira wayo ni kugiririria tuga kugiririria ni kwega kuri kuhonia koguo twina program cikoragwo itiganite tukiaririria uhoro wa mental health ni domiciled kou tukiaria uhoro wa TB wa HIV food quality control environmental health na niyo very key tondu muthenya wa Friday ni tugakorwo tukilaunch program yo ndakura ku activate I know kwe maundu maingi twikite ma Kiambu no ni turenda tungihota kugiririria mirimo andu matingiuka thibitari iyo niyo jukumu itu na ni kio ndi haha. Right. Yes. Karibu sana. Kamwe tukirete hari otheru ni wiga ni ukoragwo na program ya adolescents iyo mukoragwo mugeka atia?
Hindi ndauga ni coordinator adolescent and young people twagetaga 10 to 19 years acio ni adolescent tuongerera young people ni nginya 25 years. Yes. Ni tuli na ikundi tiganite ni tuli na andu twetaga youth champions for health. Tukamathomithia tondu maugaga nothing for us without us. Twamathomithia ri magathi kuricha ari angi. Among the same program ni tuli na program ya teen moms. Ni tuli na andu twetaga maisha youth. Yes. Boda champions na male champions. Nigetha kurora nigetha andu ugatake care of the other person na nigetha tuhote kugiriria mirimu. Ndona mwina program muramita epuka uchafu. Epuka uchafu international program. Yes. Na ni koretwo iraunchitwo in several counties but Kiambu ni tukalaunch muthenya wa Friday. Yes. Tukiaria uhoro wa epuka uchafu turarora pila inya Kiambu. Uhoro wa water sanitation na hygiene. Yes. Na tukiuga uhoro wa hygiene tondu waigua ne tuuga uhoro wa personal hygiene no muhaka uthere na no muhaka wikorwo na mai uhoro wa gwithamba moko na thabuni, that is hand washing. Yes. Na program icio ciothe ni twikiraga cukuru-ini ni turaririria uhoro wa food and water quality control. Nigetha tukarwa irio iria turaria ri ni njega ni ihaririirio wega aria marahaririria ni ega. And then the other pillar ya gatatu turauga advocacy. Yes. Communication na ku engage community. To nigetha utheru wothe tuurorere na nigetha tuhote ku win battle eno ri no muhaka turehe community na tukiuria uhoro wa community engagement ni turaririria uhoro wa drug and substance abuse. Ni pira ya ni pira ya gatatu. Na tukiaria uguo ni twina program nyingi tubangite cia mathukuru cia makanitha we wi hari ungienda ku reach out to us ni tuli na capacity yo yothe ta department ya health na ya muico ni haria turaririria uhoro wa maundu ma waste kana clean up. No gikoi na ngienda kuuga uguo uhoro wa epuka uchafu ri turatumira concept ya one health. Yes. No tonde gukorwo tugitaukwa iyo ni program njega muno na gwice ni maundu very important macio murarora to ni maundu marahutia mundu imwe kwa imwe. No tonde kumenya hihi niki gitumite mukorwo mukiprioritize kana mugikirira maundu macio tungihota kugiriria mirimu wa huri kuria micii-ini itu ri andu amatigoka thibitari na uka thibitari ri mbeca iria iguraga ndawa tutigutwika wa gucigothira ndugute mathaa maku yo rikaraga mucio ko ni kuri mori maka na uria wikaga koguo ni ukuhota ku utilize nikio tura focus na tura focus through level 1 na tukiuga level 1 ni haria tutumagira madagitari aitu metagwo community health promoters na ni ndenda kumacokeria ngatho na kumageithia aria mangikorwo makiforo to ni makoretwo merutire kaida karari ho ni kwirutira marerutagira no riu through the support of the county government ya Kiambu ni maheagwo kanyamu na koguo na ni mari na bagi koguo mathi micii-ini makarora kana ni gutheru magakwa advice magaguthima cukari magaguthima blood pressure na riu mona okorwo ndikinyete ikiro iria ciagiriire ri magakuriba thibitari na maundu maya mothe magukora magikwo free of charge na kitio dawa icio ciothe cia first aid ri ni provided koguo matirihagia mokaga tondu o CHP omwe twina ta CHP riu turorete 5,000 riu omwe akoragwo in charge wa nyumba 100 koguo na nyumba icio ni haria uikaraga koguo ni uguthi kwa neighbor waigwa mwana ni arakorora kana maundu ta mau ukamu advice angikorwo ni ukuona ringi iguru ri ukumuriba thibitari na rimwe ni mama escortaga rimwe ni megugita ambulance ici cokorwo ni serious. Ni bauga kiria mureka ni kugiririria handu ha kuhonia hihi no twende gutaukwo na njira ndaya makiria maundu maya mureka magukorwo makigiririria atia uhoro wigie utambia wa mirimu ni tuge ta riu twaria uhoro wa gukwiyoga moko ri na this one try encourage machine no rikana hindi ya covid twamenyire na kwiyoga moko na gusanitize koguo twa train ciana citu ri ni irahota ni iriyogaga moko na riu koguo ndukuhota gutambia murimo tukahota gu control no tunge haya okorwo ni hygiene yaku ukarora kana ni njega andu aria maratu prepare irio nacio tumetaga food handlers kana ma examinatwo ni mamitete ikiro koguo matikugwatia andu mirimo okorwo ni hondo tukiaririria uhoro wa kugiririria ri tariu ni turario muno uhoro wa mental health. Ta Kiambu County twina program ira tuturinite ya turauga community health workers community health promoters iretwo IPTG interpersonal psychotherapy group. Koguo moka ni tumafundithitio rio ku assess mundu kana na depression
okorwo kiwango giki tukamekira group magatwaro session ithathatu mathie through na matuika agwika atiri akuhona ri magacoka makaruta wira na nitukorete ina demand muno turapirotete sub county ithatu na riu niturenda kurora out Kiambu yothe uguo ni kugiririria haya ni ndauga uhoro wa adolescent nao ni tukamathomithia tukama involve koguo ri ni mekota ku make informed decision koguo na oko ni mundu urenda kunyua njohi kana dawa ri ena information tondu angi ma involve ga matioe na circumstances iria mekora mena cio niguo all right kuona ukoretwa thini wa grounds Madam Teresia hihi gwiciria niki kiracungiriria namba ya mental health ukorwo icutite na njira nene tariu ri nona tukiaria uhoro wa life change tariu ni tuge ni mundu urari cukuru rĩngĩ nĩ arĩkia na ndanona wĩra most of the time rĩ nĩ ndwa gwĩciria nĩ turakora cases nyingĩ nĩ maragĩa depression nĩ tuge ongerĩngĩ nderirwo kana ndekire atĩ nĩ agĩa nda na nĩ mũndũ mũnini rĩu in the process ũgakora nĩ ũndũ wa nderĩa rĩngĩ aciari matira understand makwĩra ũcoke kũrĩa ũrarutire rĩ ningĩ wathiĩ cukuru ũkona andũ nĩ maragũthekerera rĩ nĩ ĩrarehe ũhoro wa meciria na nĩkĩo twĩna program icio na ni turathondekire strategy ni tukumiraunch adolescent Kiambu County adolescent strategy iri rorete maundu mau ikarora horo wa mental health uhoro wa drug and substance abuse uhoro wa HIV gender based rashi iri twetaga triple threat okay na ndiwe hiyo gwiciria kihonia ni kiriko tuthekora tu nginya thiini wa Kiambu County tondu kaundu kau ni ga affectete almost bururi mugima uhoro wigi thina wa meciria we gwiciria niki county o ciothe niki ifatie gwika nigetha kunyihanyihia namba ya andu aitu aria urakora matire sawa meciria tondu kwi causes nyingi itumaga mundu ringi akorwo na murimu wa mweciria ringi ni wagia life change ni tuge ni wahika nduramenyete uko na muthuri koguo riu ona maundu mangi riu ugekate ukagia na mental health ringi he mundu urendete arakua agutiga ni rehaga issue cia mental health kana agakorwo mwana ni arari auma araturite mucini athie cukuru ya boarding akora challenges uria tungika ni ku empower community na taru tungihota ku empower community health promoters to ni mahota guthie mecii ni mekumenya tene tutige gweterera andu aya thibitari-ini makorwo na knowledge na merwo uria tureka toguo riu turamera twina program icio ri mangituika agutukinyira ri ni tukuhota kugiririria murimu wa meciria na gugithomithia health care workers aitu na ngenda gucokeria chief officer wakwa na waziri wakwa Dr. Maina na Dr. Nyaga ngatho to ni makoretwo masupportite programs twina coordinator cia program ici ciothe na tuthiaga kumia nyumba nginya mathibitari-ini tugathie kanitha na nikio ndakwira concept ta riu turauga horo wa epuka uchafu tuhuthirite multi-sectoral in the steering committee twina mundu wa mai twina mundu wa environment twina mundu wa githomo county commissioner na andu wa health koguo tura address holistically tukirora tondu twa address challenge ciothe ni tukuhota guikara bururi mwega all right aha na no tunde gukorwo tugitauka thini wa program ino murakorwo mukimika ugie ni national wide agent national no riu ni mara etagwo activation riu ni hindi mara activate counties no ithuĩ ta Kiambu undu wa mbere uri urangenagia tondu magiuka ku activate uhoro wa clean up ni wanjiriirio tene immediately when the government ino ya governor uria wikuo yokire ri ni kwanjiriirio uhoro wa clean up koguo ithuĩ ni twikaga in every ward every last Saturday taru Saturday warora kundu guothe ni tugakorwo tugitharia although ni tugakorwo tu activate epuka uchafu Friday ni tugatheria na riu twatheria tukaraniria na andu na nigetha tuhote guteithania kuria tutangikinya matwira ri tukahota kumateithia na tondu ngwiciria kaundu kau gakuhimbirio theru twakahimbirie muno hindi ya covid rira tweragwo tuga sanitize tukerwo tugithie handu crowded twikire mask no ngwiciria covid yoka tukiriganirwo andu ni akuriganirwo mundu ni wa kuriganirwo eragwo tahana tangiri ni riganagirwo na ihenya na nikio turenda kuririkania andu aitu reke turore maundu mau to tariu he program turekaga ya maitho tuhote ningi guthi county ngima mecii tukahuthira madagitari aya aitu na makahota gwika atia makahota guthie mecii no na maitho matituraga no ni turonire prevalence ya maitho especially RJ na reda ni hai muno tondu o uguo turauga otheru ringi kuria ciana irathakira cukuru gutire na nyeki rukungu ruu ri rwatukania ri ukona ciana ni iratinda igiuka thibitari ni undu wa maitho o undu tungigiririria twarehe uhoro wa climate change tuhande nyeki okorwo ni cukuru tukahanda na tugutumira school health club iyo ni our next step muko muhingira thini wa macukuru ana no tule gukorwo tugitaukwa hihi ni itemi ririko county health workers oro ndomwe na environment
officers thini wa counties cito ni itemire rikuma ko magitacukia kana role yao undu wa mbere ri kwanza riu twakorwo no ndakura turatumira one approach ri twikoragwo na mundu wothe hau oko ni environment oko ni wa mai kwagi koguo korwo area oko ina thina wa mai ri mundu uyu director wa mai ni ekuhota guteithiriria ugakorwo mai oko ni wa environment kurora kana ni kwega kwina inegene no meka noise pollution oko ni ta ithui health ri decide gutreat ri ku empower andu kumahe knowledge to ni tuthomithitio na twina information na wandu agithomo twenda ku reach school magatuteithia tuka-assess ciana tondu ciana ni ikoragwo cie good change agents itiriganagirwo na uria wamwira ariuga teacher alisema daktari alisema yes all right ni bari horo wigi inegene na thikũ ici ni ngoretwo ngiona conversations cigithii na mbere thini wa social media wakora mundu akiuga haria tuikaraga hena kanitha na tutirahura kanitha hena kanitha hakuhi kanitha ta ithatu mokagira kiroko kuhoya thinacara riu ni thinacara kwina inegene ringi muno kuma kanitha uyu ungi na muri hau maybe mutire hota guthama mwene buroti ndare kimithamia mitware handu hange kana na gakorwo no toko ti kanitha kirafu ki hau hakuhi hau naho mubango wanyu ni uriko in the county government otoguo ndakura kwi department nyingi na yo ya environment ri ni madiraga no horo wa noise koguo ngere issue yo ni meguka ni he uria tuthimaga inegene ni meguka na mathima mona ni rekirite ri maka advice mundu ucio uria agirirwo ni gwika agika hatiri na bara no angikia gwika ri ningi ni tugithiaga ikinya ringi no twendaga kwanza ugeka nigetha tukaiguithania koguo ni wega ku report ungi report through the county ku department ya environment ni meguka mathime mone inegene na ni mekuhota ku advice uria riigana tukirora hora wigi giko ni urakora andu haria makoragwo magite giko kiao ni hakuhi na broti handu andu maraikara kana bara-ini twanakora handu bara hena kiara ya gute giko hihi program ino ni rateithiriria program ino eguteithiriria muno tondu wa riri giko giki ri na nikio wona riu twarehe nginya community ta riu training yo ndakwira irehete andu othe rucio tugakorwo tugika community members ari othe manyitaga itemi we wona hau ni harateo ri ni wagirire gutwira to ringi ni hateagwo no ukarigwo te no makaga kuga no wekire no through this clean up ri ma elimisho ri na moni uria meko dispose giko kiao ri ni mekuhota guteithia ta riu ni gukoragwo na giko nginya ta gia thibitari na ngenda gucokeria department na county government ngatho tondu ania ngo ni turagurirwo ngari ya gukuaga giko kiu itagwo medical waste tondu he uria gikuagwo ningi gwitu oko ni ngari cia takataka na andu akurogota department ya environment ina andu koguo twanyitanira riu twathi twamenya thina ni uyu ri turira tondu ithuothe twi ho ri o mundu akoya ikinya riake na tukahota ku address yes na mugiko ta county hihi kwiteithia monete kuma kuri thirikari ni national government what I can say about the ni matuete gutu capacity build gututhomithia na yo investment regi ya waste ina ngari cio ciothe county ni hotete gutu provideira otherwise guthomithio horo wa epuka uchafu taru muthe tuma na training yo tugutureinaga government officers ginya office ya county commissioner ni ku represent to andu a health andu a maya education na riu rucio ni tugakorwo tugithomithia community aria matwa a boda wa community health promoters nigetha riu mundu wothe anyita information riu yakwa ndirakwira CHP mathima nyumba-ini ri mera andu ri mundu akorwo na challenge ni ari twiraga to turenda gukorwo na a clinic ya bu gutari na mirimo na nigetha tuhote guthie na mbere na mbi kuri mundu uratwirorera umete thini wa county yaku ungenda gukorwo ari among you people gukorwo agifundithio hihi mukorwo mukimwika training nigetha hote gufundithia andu aria angi hihi mundu no akorwo ki join initiative yo initiative ino ni ya otoguo touga ni ya kila mtu na turarehe everybody on board na nikiona strategy yo ndakwira ya advocacy communication na ku engage community koguo ndirenda kumera ni tugakorwo tukiactivate epuka uchafu afya nyumbani Kiambu muthenya wa 30th that is Friday ni turamwita kuria Ruiru Stadium ni magathomithio ni tugakorwo na outreach medical camp ni tugakorwo tugithima andu cancer shukari na rema akona mathina no magathondekwo ni tugacokorwo ningi hindi yo no tugakorwo tukionia andu uria twikaga na nigetha uri okwenda gutu join in all our departments kana no ukorwo hihi we hau na ni kanitha ningi ni murenda muthomithirie andu kana hihi ni acio tuuga boda kana andu mena icio cia mental health
wa reach out to us, we have the resource, ne tuhetwo capacity na ne tukuhota guteithania na no tugakorwo tugikiregister SHA muthenya ucio wa Friday no tugakianjiriria na clean up haria thoko-ini twaka clean up tuke tukihande miti tucoke tukiariria andu na turikaga uyu mathiri tondu ni tuuga ni ku activate riu tugika clean up iria tukoretwo tugika ri tukamathomithia nginya horo wa alcohol, drug abuse, mental health ni iria incorporatagwo ina wa clean ups. Kamwe tuthiite bureki ni wagweta horo wigi SHA na gwa kahinda andu ni makoretwo makinegena ndiraruta wira na ni mauga ni muraregister andu hihi ni anjite kuruta wira ni rutaga wira ni kwi andu rimwe hihi reke njuge aria macinani kwa kwerwa tondu angikorwo uraregister mucii no guthie thibitari citu cia level 2 na level 3 iyo ni dispensary kana health center ri you just require ku register no riu andu ni maugaga ati riu ndikuri ndirihite no riu ugithi specialized care ri niho riu ni gukwiragwo ni rigi ta level 4 kana referral ri niguo kurikwagwo gukorwo ati ni urihite no we register we mucii-ini ugithi thibitari ya level 2 kana 3 ndurariha kindu ndurariho na kindu ndurihaga. All right. Na he mundu maybe utari urataukwo ira register ati ni no nyende guko register SHA to county ya Kiambu county ingi yo yothe reke ndimere uhoro wa registration ya SHA community health promote ni tuli na andu mandikitwo ni thirikari ma registerga no nyumba kwa nyumba ukorwo we ku mucii-ini ri neno ira happen to tugithomithitio county ciothe ri ku gwaku mucii okari he urioneti maripotaga na thimu itagwo electronic community health information system ena thimu yo ri ni eguku register SHA. Okay. All right. Thank you. Lesha tuko bako mukoro hanini tugecokereria mireri wa Kameme TV wena kiuria o giothe twi haha ni undu waku Madam Teresia agitutariria horo bigie epuka uchafu program iria yukite the national wide na nigukorwo ikihungura thiini wa matura maitu nigetha tutigirire ne twarigiriria mirimu iria yumanaga na giko gwa kahinda gaka tukwa bako humuka ciharite wega thaa 11 na ndagika 23. Kameme TV. Apostle Teresia Jenga na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani mena gikono magikutira crusade nene haria Githurai 45 roundabout ni tariki 29 January ginyagia tariki 1 mweri wa kere mwaka uyu kigoco gigitongorio ni Martin wa Janet and the band Ainita Joyce Irogo na age aige naguo muthenya wa kiumia nitukarogia ibada ya gikoyo kuma thaa 5 nginya thaa 8 kuma thaa 9 tukorwo live Kameme TV roundabout ni ya Githurai 45 ukinyitwo geni o ringi ni Apostle Teresia Jenga nitucemanie na ukena twarafa. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Let's go! Wase! Iko on! Kila game inamata! Reconnect now. Dial *423#. Friday tariki 30 January kanitha wa Blessed Nations Assembly Membly OJ uliotongoragio ni Reverend Benson Muya Blessed ni maragwitira Kigosho Live Friday kesha live on Kameme TV utuko thaa 1 nginya riũa rĩrathe. Kigosho Live Friday kesha ikagoshithio ni Miriam wa Muthũngũ, Lucy Ng'ang'a, Koikoina na Giaigi. Kiugo tuheo ni Reverend Benson Blessed na Revival Ministers. Kigosho Live Friday kesha tubagaritio ni Mathai Supermarket na Mary Point Holiday Homes. Kesha ni Friday no January tariki 30.
Tashokereria mumiriri wa Kameme TV thini wa studio tuna Madam Teresia Njoroge uyo ni director wa public health and sanitation thini wa Kiambu County ukirunga ciĩgiĩ ũtheru na no twende gũkorwo tukimenya hihi thini wa county yanyu ni atia mureka gũkorwo ni mũgĩtigĩrĩria atĩ mĩrimũ nĩ yapungua kwĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno koragwo ĩgĩtumũka ya so mureka atia gũtigĩrĩra atĩ andũ aitũ matinarwara kana arĩa arwaru nĩ mateithĩka. Wa mbere nĩ kuthomithia andũ uria mĩrimũ ĩrehagwo na uria ĩngĩgirĩrĩrio that way ni mahota kũgĩa na knowledge ni mekuhota kwĩta ũguo rĩu ndauga ũhoro wa kwĩyoga moko. Wa kerĩ rĩ nĩ tũĩ na program ta rĩu nĩ tuge nĩ tũkoragwo hĩndĩ ũkaigua nĩ kwĩna outbreak iraumĩra ũguo twĩna program under environmental health ya food quality control tukoya irio tugathiĩ tugathima ona nĩ tũrarĩ nengeka ya mboga tukamenya andũ aitũ indo iria maragũra thoko ri nĩ njega nĩ inyitĩte criteria tukahota gwĩka atĩa kũgirĩrĩria mĩrimũ. Ningĩ surveillance nĩ tũrĩ na surveillance officers acio rĩu maigua hena kaũndũ tũramĩta event based surveillance kaũndũ ka happen itũra tondũ nĩ tũthomithĩtie nginya mandagĩtarĩ aitũ a grassroots na arĩa me facility-inĩ makaripoti nĩ tũrahota gũteng'era na ihenya mũrimũ ũcio ũtanathiĩ na mbere. Na ningĩ ũhoro wa maĩ ta rĩu county nĩ ihotete gũ provide tũciĩtaga water aqua tabs aiko maĩ mena thĩna gũmathondeka na angĩkorwo kwĩna andũ mara discharge maĩ rũĩ kana gũthambia ngari maũndũ ta mau ũguo mekuo. Na ningĩ ona gũthomithia okorwo nĩ ta ũhoro wa nutrition mĩrĩre mĩega twĩna nutritionist arĩa marathomithia na twĩna program ta rĩu nĩ tũrĩ na ciana tũramĩta baby friendly community initiative mwana mũnini ũrĩa gũkareretwo na nĩgetha kũringana na mĩrimũ koguo twĩna program nyingĩ na hinya gũtaũkwo rĩu program ta ĩyo ya ciana mũrathomithia aciari wĩna arĩa mwĩna nda na mwĩna nda ikundi aciari mwanyitana okorwo nĩ kanitha-inĩ nĩ tũgũka okorwo nĩ matũra-inĩ nĩ tũgũka mwakorwo na mĩcemanio yanyu ya ngumbato mwatwĩta nĩ tũkũrehe andũ. Koguo nĩ mũingĩ wũiyũkie ũhoro ũyũ wĩtĩkĩre kũmwĩta kũrĩa marĩ nĩgetha mũmahe ũhoro. Ningĩ ta TB nĩ communicable tũtigũkwĩrwo absent thaa ici mũrimũ wa TB no ũtũraria ingĩkorwo naguo no ngũgwatie koguo nĩ tũthomithĩtie mandagĩtarĩ maitũ tureka kindu kiretwo screening tugathie muci he ndari tugakũria ciũria inya nĩ tũkũmenya kana wĩna TB okorwo nĩ tura suspect ugagĩthii nĩ tũrĩ na macini ciĩtagwo gene expert wathi thibitarĩ tukamenya kana wĩnayo na nĩ turahota kũgirĩrĩria mĩrimũ okorwo ningĩ twĩna champions nĩ tũrĩ na andũ twĩtaga male champions nĩ athuri arĩa tũthomithĩtie na meĩtĩkĩrĩte no na mũthuri agoka thibitarĩ akoragwo mũrwaru biũ rĩu koguo acio mathiaga nginya ngaraci-inĩ matatũ-inĩ na kamaka nginya na nĩ tũrehete ta rĩu nginya boda nĩ tũkoragwo twĩtaga boda champion rĩu hĩndĩ ĩrĩa mena maũndũ mao tũgoka tũkamathomithia o njĩra ya kũgirĩrĩria koguo kwĩ maũndũ maingĩ tũreka ta rĩu nĩ ndakwĩra nĩ tũrarĩ na program ya maitho turathiaga mĩciĩ tuona hihi ta wĩna thĩna tugakorwo na outreach mũgoka ũgathondekwo okorwo nĩ ũkũrika ribaro ũkaribaro na nĩ twakwĩra twĩna van ya outreach kũrĩa andũ matangĩkinya thibitarĩ ngari ĩyo nĩ ĩrathi day in day out ĩgatwara services na ndawa. Nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ ndawa cia kũrebia nĩ ũkũgwetete na no twende gũkorwo tũgĩtaũkwo nĩ ndamenya thaa ici mbeũ njĩthĩ aitũ nĩ ũndũ wa desperation wagi wa mawĩra nĩ mokĩte na makaingĩra thĩinĩ wa ndawa cia kũrebia mũrateithĩrĩria atĩa kũhonokia mbeũ njĩthĩ? Ngakena nĩ ũndũ wa reception ĩrĩa ĩkuoya andũ ethĩ in our current government. Ũndũ wa mbere rĩrĩa twarialaicire rĩngĩ makoragwo nĩ gũkorwo mea indo kana hihi matikwenda kũnyitana na ithuĩ nĩ tũhingũrĩte kĩrĩa youth friendly center Rũirũ koguo hau rĩ kwĩna andũ ndagĩtarĩ arĩa me hau rĩ marona andũ aya young makaranĩria kwĩ nginya internet kwĩ nĩ moka magethaka mĩthako in the process makaheo information. Ningĩ nĩ tũrathomithirie mandagĩtarĩ aitũ tũraciĩta kũhingũra center of excellence okorwo nĩ thibitarĩ kana social hall magoka tugakorwo twĩna andũ anini marathomithia andũ na andũ mena expertise magathomithia koguo angĩkorwo nĩ ũraigua hinya gũthiĩ thibitarĩ nĩ ũgũka center of excellence. And then twĩna nĩ ndakwĩra twĩna soon nĩ tũkũ Kiambu County Adolescent Strategy nĩ rorete ũhoro wa mental health wa ndawa maũthĩna marĩa maragerera na nĩ twekire public participation na magĩtwĩra ũrĩa marenda rĩu nĩ tũkĩmĩraunchi rĩ nĩ tũkũmĩ implement. Yes. Na nĩ ndĩramenya mbeũ njĩthĩ nĩ aingĩ matarĩ na mawĩra ndiũ kana hihi kũrĩ ũndũ county ĩharĩrĩirie
na specifically thini wa county anyu ya Kiambu gutigirira ati ni mwa engage mbeu njithi aria matari na wira ni ma engage wora igiungirora gitari tukiaria department ine ito ya youth ri githe duona tukoretwo twakite stadium nyingi na ni mathomithitio ta riu ni megukorwo makiheo certificate aria andu aethe mekite rigi praba wa kiri magatwarithio githomo na maheo certificate na kuma incorporate ndakura most of the programs tuma incorporate no igwa ngigweta youth advisory champion the maisha youth ewera focus na andu ethi okay yes na hihi muingi wiyukitie undu uyu na njire hana ta wa so far wa epuka uchafu kana programs iria mwina cio ciekuo riu tondu aingi ni information matakoragwo to tariu angikorwo he mundu hau ureita mai gwaku ri watwira ri ni twagirire guteithia riu epuka uchafu tondu ndakwira yarehe andu othe tukunyitanira na muingi na ni ukamona muthenya ucio wa Friday twanyitanira ri riu ni mari hotaga gutwira kuria kwina challenges kuria tutakinyite na nigetha tukahota kumateithia na nigetha tuhote kugiriria mirimo tondu nona epuka uchafu irarora maundu maingi koguo ni tukuhota ku address maundu maingi na maybe no mende gukorwo makiaraniria na inywe kana mundu akihura report kaundu gatarathie wega makumunyita atia ungithie Facebook ya Department of Health Kiambu ri na mbeo ya mbere hau uguo ri it is just a click of the button wa report kana wandika email tariu he mundu wandikite email na ni aratikire wa guto wandika cicokagio immediately to the respective department na ithio tukahandu tonona thirikari yukite na programs nyingi muno na gaginya county ngiaria horo wa thirikari no ndagweta horo bigi county no ugakora ni yoka ni athie wega but after some time ni agonderera wo ni athiethiete ithirete hihi mureka atia ku monitor especially program ino ya epuka uchafu dinagwa ni arika nginya mwisho nigetha ndu itumateithike tauga uhoro wa program ino tariu ino ya epuka uchafu ri ndagwa sustainability mweri ni kwanjiririo program ile ikoragwo ya clean up through our mother department ya environment na kuma rire yanjiririo o mweri ni ikagwo koguo epuka uchafu turamianka hau he environment magika koguo ni turiukana ithu tukarehe component ya guthomithia na ndiguthira tondu agikoma miaka iwe tatu ndithirite ni gukorwo iho undu ungi ni policy tariu we are very proud the other day the community health service bill ni asentirwo koguo andu aya tureta community health promoters ri meno sheria ri magiteire koguo ni kwenderea ni ndakugwetera adolescent strategy iyo ni nyamu ya na ni ri to miaka ri kurutwo no ria wagirire gwikwo koguo gutire hende ungipuza na kwina policy nyingi muno ihitukite Kiambu na kiria na bill na act koguo we are safe I believe we are safe na gutiri undu gutuika wa kugwa na nitukire nginya na kiria CIDP ni akandire ya koguo ni undu ukwendereithia na to ni technical people mari oho ri gutiri undu ngituika wa gwika ati ndona mundu rauga haha we mathinitio ni giko kwao utei wa giko ona gutuika thini wa county ya Kiambu na gitira specifically kwao niko ino tenda gukorwo tugitaukwo horo wigi ko improve kindu gitagwo waste management utei wa giko ri mureka atia ngwirire angikorwo kwi nyamu irorete uhoro wa giko ni Kiambu county ngari cia giko ciekuo na ndakwira recently ni marongereire ya medical waste ni waste ino ihuthikaga mathibitari-ine na kwina andu ma employetwo na ndakwira riu ta strategy ya gutheria koguo through all those ones we are able to prevent na ni turakirehire madagitari aitu ni mathomithagio modules dagitari ya machinani koguo ni mekuhota kurora mucina kuria hihi mundu ni arero na ndaraigua ri ni tu ithu nduke ithu ta public health ni tukoragwo na mawatho ka public health act ka 242 ni koguo ni tuhuthagira watho no ithu twendaga kwaraniria koguo tocio urauga kwao kwina gikwangite no twende kumenya niko na specifically na ndakwira rucio ni timu itu igakorwo kuo mara response no nyende urie mundu ura reportete ira kana umuthi ni problem yake ni ku address itu to nayo thirikari kuria no me ku report county immediately the respective department yageirwo ku respond within 24 hours koguo riu ngiko ni gwirwo respond te no mwaka ngoro thiete ku na guard this problem iyo wow I love oria we very passionate na wira waku na gwihoka county ingi no irahimbirio guo you know na bendo cio muingi biu maukorwo tugiteithia andu aitu no ni miaka yakwa hindi ithu twa tene ri kono wari ni ndio wewe you are young
ithuĩ tene ndagĩtarĩ moka na ndagĩtarĩ etigarĩtwo kwĩ mũthigari niho kagakarora cioro na niho rĩu tũrorete tondũ tũtigũgĩtĩkĩra andũ aitũ matue mathĩnĩke nĩ ũndũ wa maũndũ tũngĩgirĩrĩria nĩma ta rĩu ona guo wagweta horo wĩgiĩ cioro nĩ nakora andũ aingĩ magĩthĩnĩka makĩruta mĩrimũ mĩingĩ we ndũramenya nĩkĩ no kumbe no harĩa ũthire gwĩteithia waruta mũrimũ nĩguo koguo nĩkĩo tũra insist na mangĩkorwo mekũu ta rĩu kwĩ andũ amwe makoragwo marĩ aganu rĩngĩ nĩ tũkiugaga ũgĩkorwo na harĩa gĩko kĩrathiĩ ũngĩona mũndũ wĩ hau tondũ rĩmwe nĩ ma exhaustaga ũtukũ magaikia mĩtaro-inĩ no wega ũngĩhũra namba ĩyo twakwĩra hau nĩ tũkũhota ku address aha ndona nĩ ũrageithio nĩ andũ aingĩ mũno ngorwo ngĩmatambũra mwena wa Facebook Shiko Beth ajire mutambo-inĩ ngũgeithie are tuned in and Baton Singer asante sana ukijira na bebe mutambo-inĩ Waithira King'ati tuned in say hi to my boss Madam Terry thank you magwitaga Madam Terry okay Emma N Mutua arauga Githũngũri we are tuned in moderate Sarah Gatonye akauga kuma mwena wa Lare ni maragũthikĩrĩria Waithira Kĩngati afya yetu jukumu letu Teacher Polly 42 arauga tuned in from Thika Madam Terry Hoye no tende kũrora ũhoro wĩgiĩ andũ aitũ kaingĩ nĩ ũrakora andũ aitũ arĩa arwaru rĩ rĩu gakora andũ mena cukari andũ mena diabetes na mĩrimũ ĩtiganĩte no ũgakora mĩrimũ ĩno ĩrehĩrĩra tondũ wa diet ciao irio iria mararĩa tondũ wa mbere mũndũ ũyũ rĩ ndoĩ rĩrĩa warwara cukari rĩ ũbatiĩ kũrĩa kĩ warwara arthritis kana mũrimũ ũngĩ wothe rĩ ũbatiĩ kũrĩa kĩ hihi nĩ mũraruta andũ maruta macio reke ngwĩre ucio nĩ wĩra hĩndĩ ya ngwĩrire tũrutĩtie kuma nyũmba rĩ nyambe njokie o ũguo thirikari itũ ya Kiambu county ngatho acio ndakwĩra CHP over 3000 mena ingĩtũmĩtaga CHP kit nĩ ta dispensary ng'ima ĩna indo nyingĩ koguo athi mũciĩ nĩ arahota gũthima cukari nĩ arathima pressure nĩ mathomithĩtio na he module tũramathomithirie ũrĩa ũngĩgirĩrĩria ũrĩa ũngĩmenya kĩrĩa agĩrĩire kũrĩa rĩu ningĩ warehe nutritionist arĩa tũrehete on board rĩ magabuatĩrĩra mũrwaru ũcio koguo tũngĩhota nĩkĩo tũrauga twarutia mũciĩ-inĩ no gũciarĩrwo kumaga mũciĩ-inĩ okorwo nĩ ikuũ irĩkagĩra nyũmba-inĩ koguo tũngĩruta kũrĩa mũciĩ nĩ tũkũgirĩrĩria moke kũrĩa thibitarĩ na nĩkĩo tũmathomithĩtie na mũngĩkorwo mwĩ hau no mũkorwo mũkĩenda gũthomithio kana mũkoragwo mwĩ organized group na no mwende gũtũjoin kana part no ngĩenda gũka as a county we are very open na nĩgetha to address together o ũguo ndamwĩra tũrathi na one health bringing everybody on board he mũndũ ũrenda kũmenya ũngĩenda counseling ũngĩthiĩ kũ no na gwĩciria kĩndũ kĩu nĩ kĩega mũno tondũ nĩ mũofaga free counseling kũrĩ mũndũ mentally disturbed na ũkorwo ũkĩmatarĩria mũndũ ũngĩenda maybe service ta ĩyo rĩ angĩthiĩ kũ reke njuge that is a good question ũhoro wa counseling in department itũ nĩ tũkoragwo na psychological counselors na rĩngĩ hihi no ũigue ndũrenda gũka thibitarĩ angĩkorwo nĩ kũu gwaku mũciĩ-inĩ ndakwĩra nĩ kũrĩ andũ tũrathomithirie maretwo IPTG facilitators na nĩ makoretwo magĩthiĩ twĩkaga group therapy tondũ group therapy rĩ rĩngĩ thĩna ũrĩa wakwa rĩngĩ warehirwo nĩ gĩkuũ waku nĩ life change kana ũyũ ũngĩ arehirwo nĩ mũndũ wao aruzire koguo rĩ tũgakorwo na session icio rĩu koguo niĩ ingĩkorwo thĩna wakwa nĩ mũndũ witũ wakuire rĩ na hone rĩ ĩngĩgatuĩka kũrika rĩ na rĩngĩ nĩ life change rĩ nĩ ngaririkana ũrĩa athomithĩtio na ngahota koguo twĩna psychological counselors for our community health promoters twĩna program tũreta Shine program ĩrathi ya gwĩka andũ counseling na nĩ tũturĩinĩte thibitarĩ citũ cina counselor na tũtekũrĩhia koguo ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna thĩna ta ũcio na nĩ ũrenda those services if you reach out nĩ tũkũhota gũgũteithia nĩ tuonete ũhoro wĩgiĩ njohi cia ibango ciana citũ ikanyua ikora maitho imwe nginya igakua ingĩ ikanyua ũgakora itombokete mĩromo nĩ ũndũ tu wa njohi icio hihi mũreka atĩa kũgirĩrĩria njohi ici cia kũnina ciana citũ no okorwo nĩ ũbuataga mitandao nĩ tũkoretwo na njugire ũhoro wa gũthomithania nĩ tũrĩ ningĩ na county nĩ tũkoragwo na technical working group na ikoragwo multi agency team koguo nĩ tũkoretwe tũkera andũ tũkarehe na nĩ tũnyitanĩire nginya na andũ a Kenya Revenue na Standards koguo nĩ tũkoretwo tũgĩthio na nĩ ũrakora tũgĩcioya tũgathiĩ tũgathima na iria tũra suspect na nĩkĩo tũrera andũ hau ũngĩkorwo nĩ ũra suspect ti njega nĩ tũkoragwo na director wa enforcement
na nä kuhota atwira na ithuĩ tukoya sample tukahota guteithia andu no information, if we have information no tuhote guteithia andu aitu to ringi maundu mama ringi ngiciendagio ihithitwo riu no we wi kuu macinani to ni uramenya ari no ku reach out na ni tuli na department ya alcohol and drug abuse na ni kuri director na ni kuri team nene kuu koguo we can be able to work together. Okay. Tukirora horo wigie ndawa cia kurevia ri ni urakora ciana citu kuria mangiteithikira kaingi ni rehab no ugakora rehab ciegoro muno aria mahotaga guci afford guteithia ciana ciao ri ni anini muno. Yes. No ruo gakora aria angi mekuria matiganeirio tondu muciari kana family ndiri no hoti wa kuoya mwana wao mama tware rehab nigetha ateithio horo wingi ndawa cia kurevia tondu amwe no mateithirio through rehab kuria angi ona ungitinda hau ukiaririo no mwiri ati ndarecenjia tigo mutwarire ndagitari so ri kau mureka atia kwina program teo ni tukoretwo na program teo tumitaga ya mat clinic na ni andu aria ringi either ni akinyuite mahuthirite ndawa na magakorwo ona kuma ni hinya tutie encourageaga muno guthie rehab koguo ni tuli na clinic na ni tuli na clinic Karori ni tuli na clinic ingi Roiro na ni tuli na clinic ingi Thika. Yes. Na in that clinic aria mahotete guthie through that program na makahota ku recovery ni tuli na champion na mundu ngikorwo interested Friday ni tugakorwo na champion to ni magakorwo makiaria na maugi uria mahotire uria mathire through no uria mahotete kuma na nigetha angikorwo hau hihi mwana waku ena issue teo ri kana weri no tuhote guteithia koguo muthenya wa Friday tukiactivate epuka uchafu afya nyumbani tone ndimwirire pire emwe ni alcohol drug and substance abuse mungigoka ni mugacamania na Rina tukamuhe information na tumwire uria acio tutaratwara rehab kana kiri uria tureka ta department ni turahota kumona na nikyo ndakwira na twina clinic ithatu. Okay. Na no wega ugwete he muri uratuthikiriria ataramenya program ino igakorwo igikirwo ko activation yeno igekwo thaa cigana tondu ni njui no mende gukorwo mari part mwiroreri wakwa program ino ya epuka uchafu afya nyumbani Kiambu County activation igakorwo muthenya wa Friday that is 30th tukajiriria na clean up aria Ruiru thoko to ni tugakene turenda twarie na andu na tumoni uria turenda gutheraga twauma guthera twathi twahanda miti tugakorwo haria Ruiru stadium nikuo tugeka services icio damu na ni tugakorwo na medical outreach ni tugakorwo tukiregister SHA ni tugakorwo tugithomithia andu ni tugakorwo nginya tukimuthimira kuu na koguo mugoka kuu Ruiru tukanjiria kuma thaa 3 na services tukaheaga na free nacio magiko na icio ya drug and substance abuse andu aitu kuma clinic icio ndauga ya Karori ya Thika na ya Ruiru ni magakorwo kuo na ni mugacamania na mundu weciritie ni akinyete muico na riu ni ahotete na it will be an encouragement kwa hivyo tumewakaribisha sana na ni tura hope ni tugacamania ku good na nyende kumenya woni waku kuri mundu wothe uratuthikiriria uhoro wigie utheru no akorwo ti wa county yaku no akorwo tweragirwo ni andu nginya nja ya bururi na county citiganite kiugo giaku kuri mundu wothe uhoro wigie maine na kuhimbiria kwa utheru ri utheru ti wa public health no andu ti wa ndagitari wa utheru ta Teresia ti wa county government ni ithuothe tukunyitanira to maundu mangirigi mana happen ku gwaku mucie kana in your county to ni ukoraga mundu ungioko ni mai ma bafu akenja niyo ni ageire ukorwo na karima tugetaga soak pit no akonereria bara koguo ni jukumu yaku nanie wona mundu tocio nikio tuuga wathi Facebook ya Kiambu ni ukuona uka report nigetha tukahota guteithania na yo teaga takataka oro uguo could be nginya sanitary pads kana ki ugaikio uguo ucio wagirirwo guikia takataka yaku handu igacoka igoka karogotwo koguo tunyitanire ona kwi angĩ ni tukliniki maigaga ugacoka ugaikia kiria macindano hau nja na no ithece mwana nikio turauga tunyitanire tondu afya yako jukumu lako ni ithuothe na nikio turauga all of us to involve na nikio turatumira one health concept nigetha turehe andu othe on board. Yes. Atauga afya yako afya yetu jukumu letu koguo afya yako ni jukumu lako kweli. Tukirekereria ri ni umuthi ni muthenya wa Wednesday WCW na tukoragwo tugikungwira ngatha citu na thiini wa program yaku ni kunjite ni mwakoretwo mugika activation ya menstrual health guteithiriria atumia uria mabati gukorwo makihimbirio theru riria marona kahinda kao ka mweri na no twende kumenya umuthi tugikungwira atumia ri no tuteithiririe kumenya tubatie kuhimbiria utheri atia wi ta mutumia.
mutumia sometimes no na muthuri ona angikorwo ateyogete ndungi note no mutumia angiaga kwiyoga kiria angiaga kwiyoga ona muthenya umwe ni wonaga ringi ona andu athimaga kweherera because of the makeup uringira tatumia ara twinao ni wega kwiroraga na no keyoga wega oko ni hindi wina kahinda ka mweri ni tuga pads icio itigakinyie mathaa matandatu kwi ungi oko ni ta pads iyo wekiraga the whole day na ni rehaga infection oko ni nguo ici cia thiini atumia matiendaga kwanika ikio nago ringi akaiga thutha wa gitanda tungiuga ukamianikaga handu igucinwo ni riua nigetha ningi ndugagikona gathina kangi mukaruaga na muthuri mucie na ni nguo yaku ya thiini tondu ni endaga gutuike gicinwo ni riua no kono ni mucie hygiene no kono ni ukihaririria irio ukeoga moko okono ni ukiongithia mwana wiyoge moko uma kahinda na ni tukugiriria mirimu atumia wenzangu niguo wauga tuciumie nja Nwetu magia tukacoka tukaigerera murengeti tukaigerera gicuka si kwenda igaigwo uguo nigetha riua ri rigacina bacteria imwe nigetha ndugaitinda yo githwathwa na ni kumetaro mete wega niguo hau atumia tugubatara gukorwo tukirera na ucio ni tarani mwega umuthi tugikungwira atumia ngwenda uge kaundu gaku ka muthia kuri kaunti ya andu aku uhoro begi Friday ni wega manirire umaririkanie tondu andu aitu ni mendaga kuririkanio kaingi Leke nyambe njokerie county government ya Kiambu through wa governor Ngatho ni gutuhe opportunity ya gusamba andu a Kiambu na ni ndenda guco ni ngugite njokerie waziri wakwa etagwo Dr. Maina very passionate also about health na ni tukoragwo na county secretary ucio ni overall boss na ni oyo horo otheru na koguo nake ndamucokeria ngatho mena my Dr. Nyaga na andu othe ara turutaga wira nao na muingi wothe wa Kiambu county otoguo twamwira ni tugakorwo tukiactivate Kiambu epuka uchafu Kiambu afya nyumbani on Friday mugoka ni tukamuhe services ni tukamuthomithia no ndu ucio ni tugukorwo tukiendereithia koguo oka ni tukaraniria kwi andu aingi magakorwo magioka kuu kumuthomithia koguo mwe karibu na services igakorwo free kuria Ruiru Stadium tucamanie Friday. All right. Yes. Services it's free of charge. Gutire tutikamatia kwa ni service yothe oko ni guthimwo cukari, guthimwo cancer, guthimwo TB, gutire kindu tukarihagia na maundu turia tugakurora ni tugakorwo tutikarihia. Okay. Na bauga mathie Facebook mundu akienda undu wothe ahihinye Department of Health Services Kiambu. Yes. Na ni ukuona logo ya Kiambu uraik no fuati ora tureka maundu maingi no uhote guthomera hau ndero kugeithia ni Alice Kinothia arauga are tuned in na kugeithia muno. Thank you Alice. Rofia Jael akauga tuko tuned sana. Thank you. Alice Kinothia arauga cheering you on my boss. Thank you. Kenothia akauga afya yetu jukumu letu na mundu gwetwa Peter Kiash arauga tuned in kama kawaida. Thank you. Thank you so much. Tumana ihinda riega Madam Terry Madam Terry twakena ni ndo gukorwo nawe ni uraria wega na thengio ni wendu waku kuri andu aitu uguo niguo kiu no kio turabatara andu magutu atongoria magutwenda na maguturutira wira na ngoro emwe matuhe direction na matuonie ura tubatie gwika koguo ni utawira mwega. Thank you. Asante. God bless. Amen. Ngatho cia mwanya kuri mireri wa Kameme TV tumana ihinda riega muno na Madam Terry agetwira afya yangu jukumu yangu. So afya yako jukumu yako. Twabe tuhomuke tugoro tugicokereria kahinda gatari coho. Orerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV? Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV,
mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Na niĩ mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Get Africa's best entertainment anytime, anywhere, and now for even less. Here's what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial *400# then 0 to choose this DSTV offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want, now at a discounted price. Then select your home fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Then enjoy the best movies, series, and sport in Africa at its best price ever. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka mũrĩmi tũrarĩma ũrĩmi wa werũ-inĩ kana kũndũ kũrĩa kwaraga mũno, na tũrĩngana na Kalalu kaunti-inĩ ya Kilifi. No ũgwĩtire werũ-inĩ, no rĩu nĩ kũndũ kwega tondũ tĩri wakuo nĩ mwega, kĩrĩa wagĩte no maĩ. Twategire maĩ rũĩ-inĩ rũrĩa rwa Galana, tũgĩetha contours, nyamũ ciĩtagwo contours, that is an engineering term. Mĩaka ĩtatũ mĩthiru mũndũ warĩ gũkũ agĩũka gũkũ no arigwo nĩ kwarĩ. Variety iria twĩ nacio gũkũ major nĩ mbembe, igabuatwo nĩ gĩtũngũrũ, igabuatwo nĩ he nyamũ ingĩ twĩtaga stevia. Nyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũgũthomithie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa maĩ makĩria icigo iria nyũmũ. Woza mukalaiweka mwekuja. Woza Mr. Mabela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng ni kama sawa kururumia. Na niĩ Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka The Lioness. Kumada kenda cia hwainĩ nginya thaa 11 cia hwainĩ. Rĩrĩmbũka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwambĩrĩrio Monday tugakurehere #Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ tukaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwa Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. #Ciauga mbere nĩyo Throwback Thursday. Keng. Naguo gatano tukamalũ. Tukainĩkĩria wiki in-style thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Anguka now, twende down low now.
Abas Mwereri wa Kameme TV karibu sana twacokereria otara gukumenyithitio mutheri muthenya wa Wednesday tukorwo tukirunga ciĩgie wendo na muno makiria turore maundu maria matumaga wendo wa biuthuke maundu maria matumaga andu marendanite makanjia we gwikuanira makanjia kumenana no mothe gwenda twari horo wigi kindu gigwitwo thimu ciukete igathukia micii itu andu marendanite ugakora thaici ni undu wa kiugo thimu manjia gwikuanira bafu uthiaga na thimu password ye ucoraga ta ng'ombe inamanite ona ndingimenya ona ingikorora ndingimenya password ire ndekire nigetha ndugatishe kumioya kai guthiaga atia niki giki urahitha we reke tutaririo ni Elizabeth Wambere Rodumwe na Dr. Love Kinyanjui ethini wa studio. Karibuni sana. Asante sana. You're looking all lovely. Thank you. Very sharp. Thank you. Karibu sana. Thank you. Elizabeth. Thank you so much. Ladies first. Muthenya wa WCW. Yes. Tumekanya kau. Wabia tugeithie. Okay. Yes. Mwereri wakwa ni njitagwo Elizabeth Wambere wa Githae na I'm a counseling psychologist kana mutarani na kuringana na umuthi karibuni sana eroria itu a tabarira ya umuthi turarora horo wa thimu na ingianjia kuga thimu ni njega ni hakwa thimu ni kindu it happened very well to us ni kindu giokire gikiega muno ni kiega tukinyire hau bas yes ni kwega muno nituranite mwaka uyu nituranite turi hangi gutairia Januari ikona nduku thate no no ahenirie ni thate wanu ni thate ona ndamenyire turi o haha ndarigire o ndauga atia ni thate wanu na gikwira no cirithira misisi ni ciathira thigitie nduku ithatu tuingire mweri wa February na niguitagwo the month of love na tukire hakwaria horo wa wendo ri na uria andu mekwendana ri na uria tungiiga thimu haraihu ri and actually talking about the month of love allow me to invite our viewers thiini wa a great couples dinner tugakorwo nao mweri 13th of February. That will be on a Friday. Turamit at the Love Avenue dinner. And our theme is love that defies the odds. Okay. Na tutakuwa pale Sita Mruiru behind Spamol. That is exit 13 on Thika Road. And so we are inviting everyone to kuje, tusome. There will be a lot of fun, lot of food, lot of rose flowers. And so 13th of Feb, mark the dates. It will be on a Friday. Tupatane pale Sita Mruiru and it will be a great night. Myself, Dr. Love, you'll be there. I'll be there. I'll be hosting you guys. So karibuni sana. And I would love to see you and Liz here. Ona kwenye nati thina tate ni wauga ni ya kapo alafu siko mathieko tucoke turore ku by the way tuko pia na ya singles andu twitaga YP young professionals same place but now be in different places no ni same venue no andu magakorwo kwao koguo rona inyuiri no muke no gai no aturirikane kamwira thati ona ngikimuririkana okay ndikwenda gukararia tondu thiini wa ibuku itheru ria Ngai hari muthigari umwe werirwo rucio ni gukagia irio akiuria ona kungiura misumari ri how akirwo ni ukona no ndukaria ndikwenda gukararia no ugie na mundu na toke ni tondu ndukwe muhari mothaini ta miaka 1000 so ginya mweri 13 ri mauti matuko ngirita 10 na cigana 16,000 years hari Ngai so a lot can happen. A lot can happen. Very true. Yes. Haya, twigire horo wegi thimu. Na topic ino ni very interesting. I'm really looking forward kuigua ria mukuga. Ota mwiroreri onake urietereire horo wegi thimu. Niki giki kirahithwo thiini wa thimu. Ugakora ati nie ndita mutumia waku ni ndakwihokera kindu giakwa giothe ni in fact ni ndakwihokera mwiri wakwa no kindu tangibatie kuhutia ni thimu. That's very true. Ni mafiu niguo kuhana na to ona relationship ici nini cirakura marakura moyo uguo o mundu password yake na maisha make no mari hamwe of which dira hatiroka wega muno no thimu igiuka mbere ithu tukirerwo gutiari kwari na landline gutiari thimu ko gutiari kwihithanira kunene mundu no wehithire ki mundu no ti thimu-ini no tha ici uria hakinyite
thimo yokire gututeithia no ithuĩ nĩ ithuĩ tutarĩ na discipline ya thimo. Niĩ nguga nĩ discipline tutari ya thimo. Tondu thimo nayo ri yukite na maundu mamwe tarahitha. Ungienda undu ukuona thimo-ini. Nuona? Mundu wina stress kana wina depression arehitha thimo-ini. Koguo yukite ni ta yukite kuoya gukurehera thina kuoyagira mathina mamwe. Nuona? Riu thimu iyo ri ina maundu mamwe utangienda mundu waku kana mwendwa waku one we ni urona. Kana we ni ura access thimu-ini. Tondu ni undu uguka kuguthukia relationship yanyu ri akona reke hithi uyu ndakone ni nyonaga kindu giki. No ririkana undu uyu ni public we gukunja. Nuona? No riu we ni watuika consumer na ni uwe fiyo madwagirwo ni kutuika consumer tondu gutire hindi thimu we replace muthuri uriku kana mutumia uriku. No at the end of the day ri ni wajia go consume. Nuona? Riu he gukinya handu kihiko-ini ukona mundu ucio ni anjia gukorwo busy na thimu yake. Koguo maundu maria magirwo ni gukorwo mekiu mundu physical ndareka. Nuona? Aroretie maitho make ha thimu-ini ni undu wa interest. Ni kindu interesting, ni kindu kiramukenia kimeciria emotionally. No riu maundu maria areherera make mwiri maya agirwo ni gwika na mundu wake kana kwaria na mundu wake ri atahirwo riu araria na guku kungi na ndarenda mwenzake ekete amenye. Nikio andu marehithanira. Nikio andu marekira password. Tondu ti maundu mega. Haya. Doctor. Yes. Ai. Wahitha ninge thimu niki? Ni undu very ndiraga kiugo kiria kuhuthira. No reke nyambe tucoke thutha hanini twambe tuge atiriri. Uhoro wa kihiko ri ni kigongona. Na ni wega andu maikare makimenyaga ati kihiko ni kigongona. Na toi ta kigongona ri tutireta kihiko kigongona ni tondu wekire uhiki kanitha-ini. Asa kihiko giothe kana wekire kanitha kana mabebe-ini kana covid yatumire ore mukuriha rent uguko gikara mugikora mwe hamwe. Kihiko ni kihiko. Na nyambe na kuga uhoro wa kihiko ni idea ya Ngai, ti idea ya mundu. Ni idea ya Ngai. Kuombiriria thiini wa ibuku ria Ngai kuria thiini wa ibuku ria kiambiriria turona kirikano gigitwira nyamu ciothe o mundu ari na muruna wake nginya gathuya kai na muruna wake. Mundu uria tu wari wiki ni Adamu. Na Ngai akiona mundu uyu ri ena ni lonely na niguo ayamwetheire muteithia nigetha akorwo akigia na mundu ungimuteithia. Na riu koguo ni wega twambe tumenye atiri ni kigongona. Kana uri wa kanitha kana nduri wa kanitha kana wi muithiramu kana wi mukosa dini, kihiko ni kihiko na ni kigongona. Twambe tuiguithanirie hau. Then twamba twagia na understanding iyo ri tucoke tumenye atiriri hindi ria yothe turagia no horo wa kuya na kigongona ri ni hari na indo cietagwo ciraniro. Hari ciraniro twiranire na kiraniro kimwe nginya kiria twiranagira na tukera nginya muingi especially ru nginya ru andu aria marathie gwika mohiki ma kanitha maigaga till death do us apart. Riu ndira kuria atiriri ni harakinyire turagarura maundu kuratuika till death do us part. It is still for do us part or distract us. Turakinyire hau ri nwanyita ni hau turathire turacenjia maundu turatuika atiriri ati riu thimu niyo gututigithukania. And I love what you have said tukiambiriria tondu nao kiki ni kiundu njiraga andu na ngama challenge ngakoria atiriri nao na thaa icio na inyu ni ngumuri ha muri ri thimu ino ri na mwiri uyu wa kurizi niki kinene niki gia bata wa mwiri na thimu kugikono ihokere mundu mwiri waku wothe ri thimu niki utangimwihokera ati kabo guthwo ni ngari ugigeria gucoka na thutha wonete ni utigire thimu mucii kabo guthwo ni ngari ugicoka na thutha niki kiu kiratuika ni tuhithite ati thimu yakwa riu ni twikire private. Some of us turahitha
thimu citu nginya gukira private parts wakora andu amwe private parts guku barabara cirathii kionagwo no thimu uramihitha nginya gukira yo private parts ino ni ta riu twigite ndio private part yaku twakinyire hau ri na niki giatumire tukinye hau na no nyende na mwiroriria tuteithie atucokerie kio atu twakinyire hau atia na no nyende nginya mwiroreri rutumire kiuri giaku twire kamwina gathina kau thiini wa kihiko giaku muthuri ni ahitha yake we wita mutumia waku ni ahithaga twandikire namba ya SMS kana WhatsApp gutandikira WhatsApp hau thi wa gicicio giaku Madam Elizabeth ni akugite kwina maundu matiganite matuma mundu ahithe na no twende kumenya ni maundu mariku maya ni kigi kiureka kiratuma hithe kindu kihithagwo ri gitiko gikiega koguo ti mundu ungihitha kindu kiega koguo indo iria cihithagwo ni indo iria citari njega na mostly thimu tuge andu ni matwikira addicted na thimu magitwika ngombo ya thimu o mundu ngiciria ni I think 85% no tuge generation iria ngoro no etare shughuli na thimu no everybody today ni atwikite ngombo ya thimu yake ni undu wa maundu matiganite hari andu mahuthagira thimu wega na mena bata nayo muno tondu nio mararuta nayo wira no hena andu mena thimu ina bata muno ni undu wa communication na maundu maria mangi ma family na wira na society na andu no ni hakinyithukitie ikinya handu andu makinyire thimu nio everything kwaruo gwaku kana gwathuka thimu nduguthi gwetha uteithio handu hangi uretha thimu wambe umiuria atiriri mundu eka uguo mundu ekaga atia nona mataro maku uretha uretha thimu-ini ChatGPT na hindi yo ndukwera mundu waku ati twahitania ati tuthi twethe kana twaranirie matiraraniria ona no ukore me nyumba imwe na marachati thimu-ini akamuria riu wanjaririo uguo niki me hau mararwira thimu-ini no me nyumba imwe no maundu maria ararehe thimu kana araruta thimu-ini ni mwareciria maramuteithia we andu ni morire undu uria twagirwo ni gwika as a person waririe mundu uria ungi kana mwaranirie na mundu uria ungi riu it's running away gukwira atia ni kura andu marorira maundu maria tugeragira everyday life nona maundu maria tucemanagia namo o muthenya handu andu matwite thimu safe space ya kurira ho handu atekujajwo ni mundu handu atukurio kiuria ni mundu handu ategucokaniria na mundu na ndegu face mundu na ndekuruta fear yake nja yani ena fear ya kuonwo ya kudiscriminate ngukwira atia mundu amuone uria tatari no niguari no riu akahitha ki thimu-ini ndarenda muthuri wake one ringi ore angiumira na marakara make amwire kiundu riu egwikara thimu-ini ere murata we kana ere andu ari angi anjika na ari o hau riu na muthuri wake already ndakumenya araria nao kana kiko giki guthukio no ni mundu ungi tondu akumwa advice uria gutagirire na ndekwenda muthuri wake amenya advice ya umaku ko kuma na hau ri anjia kuhitha niguo ahitha oguo ri maundu maria mothe na advice iria ciothe ekugia nacio ri reaction yake ndigukorwo yake mwene koguo arendiraga na thimu react na relationship yake hau uria hana agirwo ni gukorwo ihana riu ndereba agukorwo ni acenjirie riu ni atweka ndereba ungi yes Dr. Love ukeria wikira tunigia thuri aya marahitha thimu ri ni kuga ni gucheat marachit mena ndwe ni ndwangi menao reke nyambiririe na kuga tondu uria uhoro wa gucheat ri ni tukona mithemba tofauti ya cheating for the sake of time jitikiria njari uhoro wa mithemba iri nigetha gucokeria kiuria kiu muthenya wa mbere wa gucheat kana infidelity thiini wa kihiko ri ni iria twitaga sexual infidelity na sexual infidelity ni uhoro wa andu gukorwo makionana kimwiri koguo wakorwo ni urona na mundu na kimwiri nja wa kihiko giaku that is sexual infidelity. Then ni hari ingi itagwo emotional infidelity. Emotional infidelity ni haria urakorwo
hena handu uretha mundu ukeiturura. And allow me to say this, emotional infidelity to nginya irigiririe na gukorwo na sexual infidelity. Because the emotional infidelity ukoragwo ugietha handu ugituika recognized, ukoragwo ugietha handu uratio, ukoragwo ugietha handu mundu urakwerewa na mundu raikara thi aguthikiriria. And so probably ugakora atiriri muthuri waku kana mutumia waku ri ndakuheaga time ya guthikiriria. Koguo na hindi onagerera maundu maritu ri mundu ndangiona time yaku. No thiini wa wabici kuri urutaga wira ri hena mundu ukuheaga time aguthikagiriria. That is what you are going through. I'm so sorry. Akwira hugs. I am so sorry. No kona mundu and probably no ukoreta riu Liz mundu ucio uramwira pole ri mwanake ucio ona ndari hau hatiri kindu areciria we tu eroho safi nyigwa mwiri tu uyu ni aragera maundu maritu na no nyende kumumiriria so ona hatiri handu areciria no magie no rata na Liz ko tu roho safi. And now ugathie mukorete ru hindi ciothe ri ona hindi ya wanyitwo ni gathina ri handu ho hurire mwendwa waku ri uhuragira mundu uyu ungi ni tondu waki ni aguthikagiriria no uyu ungi ri ndaguthikagiriria. Koguo wakora maita maingi ri wikora hena mundu uria urathie kwiruturira hariwe ugakora mundu uyu ri ugikorwo nginya we discouraged gukurora uguo na ndumwirite ni aramenya no muthuri waku kana mutumia orainuka wina stress ona ndangino tiskindo ona ndarona hena undu cenjetie arona tu uri sawa no hena mundu uyu umwe ukuona akona atiriri woi wahu ndari sawa akakwira ti wahu idakororai na ndiona are you okay? Is there something no tangikena agigite na mundu urathoma ngoro yake you know nwanyita. And so how ni horu ukoraga ni twagia na kindu kiu gitagwo emotional infidelity. Ni tondu hindi ciothe uraria na mundu maundu utangihota kwira mwendwa waku that is cheating. Kuni kuhenania ugikora hindi ciothe ukioya message ukandika na mundu no mukore ona gutiri hindi mugakomania nake gutiri hindi orona imwe no hindi ciothe nginya cucu wanyu angikua before wire mwendwa waku uyu niwe wambaga kwira. Kai imagine cucu witu ni akuire muthuri waku na ndari aramenya mutumia waku ndari aramenya no Liz wow ni hoye ni amenyete heno duhanikite. And so that is emotional infidelity. And sometimes ni ukoraga ni twa graduate muge akumenyerera mugathie na mbere na no muthie iwe ngi ya gatatu na niyo yitagwo sexual emotional infidelity. Ucio ni mwaki wa gwotera mbari tondu riu reke ngwire nduri wona undu muru mundu agoka gitanda ni tiki then emotionally ni tiki hau madakwira iyo relationship na kumirugamia ni wira. And so ni ukora sometimes thimu ici ni irahithwo mundu uyu matiri monana kimwiri na mundu uyu no ni tondu weyo tweta emotional infidelity nikio rahitha thimu ino ni tondu hena mundu ora aruturagira ngoro yake na ndari ahota kuruturira mwendwa wake. And this is both no ni gukora ni mutumia so hena mutumia ari muthuri koragwo ari murata ni weraga maundu make mothe nake hena muthuri nake hari muiritu kana mutumia akoragwo akira maundu make. And it is very sad tondu no ukore andu ere mahikanitie na ukuri andu are meraga mari andu no no andu mahikite na makahikania. And so wakora riu ona turathie na mbere na gukorwo ni maundu marathie na mbere na guthuka no riu ri njurie ni wega ni wataririo guo njurie ngikoo muthuri waku ndarakuhe support yo ni umwiraga nie ndurajikiro. Now that is the question. Ni tondu by the time turakinya haha no wa connect na mundu ungi maybe ugeretie maundu mothe na njira ciothe cikarema but no nyende kuga atiriri uhuthagira njira eriku hindi urenda gukinyiria mwendwa waku ndumiriri fulani because hena maundu taguo ni kurora tukienda gukinyia ndumiriri fulani kindu kia mbere ri ni environment ni haturi tuikarite atia wanyita environment it matters a lot. Undu ucio ngiri ni mood ya mundu
hena undu ngirora mundu wone umuthi uyu oka na haro koguo ndungirora mundu oka na haro alafu naye niguo ambia kumwira ngatia mudi ya mundu no urore mundu ukora mundu ndai na gikeno ndai na thayu wabe before wambie kuruturura maundu maku ri no wambe ona umunjurie hari umuri atiriri niki umuthi woka uhana ta windu mundu murakaru because mood environment matters a lot hindi iria turathi kurana maundu mayo and so no ukore ringi mundu uyu waku aremirwo ni guguthikagiriria ni tondu nduhotaga guthoma environment na nduhotaga guthoma mood yake hindi aroka so mau ni maundu taguo ni gukorwo tukirora na no wega tuge haha atiriri we muthuri uyu we mutumia uyu hindi iria waga kuhe mwendwa kanya ga guguthikiriria kana hindi iria waamua kumukirira ndugecirie thi yothe ne mukirire ba na kuja hari na andu maramwaria aya Elizabeth no rure atumia na ore ni makirukite kana niki kiracungiriria atumia ugetera muthuri ria thire bafu urahangani na thimu yake ugeterera gikoma ugu nginya amba kumwika uu woneka ni akomire toro wina thimu yake urahanganie tu agethie gwiteithia na renda gikaigire ni uhanganie na thimu yake kurora ingiuga gwetha riri ku ni gwetha stress ni kwiyethera stress yes tondu ku ni ta kuga ndwihokete mundu waku ndwihokete muthuri waku uragithi gwetha ki thimu-ini yake utiga kidoretha ni ugukiona ni ugukiona ti maheni ni ugukiona na ona ngo ndugukiona utuika very suspicious riu nginya muiragirire indo itari ho na hau kiu nigio kirehaga bara maita maingi thimu ya mundu uri ongiri yes reke tutuike free tutikae tondu kihiko ni urata na kihiko kianjagio urata-ini kai urata uyu wanyu utangithi nginya kihiko-ini mutuike muri wa arata tondu murata waku ndumuhithaga nduremagwo ni kwariria murata waku anything we open gutiri kindu utangimwira nikio mwahikaririe tondu mwiki mwari open kwaraniria na nginya gwika maundu mundu urona njaga yaku ni urakimuhitha ndungi ndungi andu agirirwo ni kumuhitha riu thimu urakimuhitha yake riu arafuatirira uguo tondu wa riri ringi muthuri ucio ri ni awithdrawite he kaundu acenjetie kihiko-ini kiao agakora mutumia akonanga muthuri uyu ni aratinda thimu-ini muno muthuri uyu agatindaga nginya agatuika suspicious niki atindaga thimu-ini niki riu handu amurie weri tondu ringi amuria ringi anamuria amwe ni makorwo na defense mechanism ya kumucautira kana kuga uranjuria thimu ni yaku ti yakwa ki mukajia bara handu hoguo ri riu akona riu tondu amuria ni akurakara ri reke ndaime thimu iriku iyo nyone nikiekaga ko ni rarehe suspicion ti njega ogo wina thimu yaku ri kai family mutangibanga mathaa matari ma thimu ukamenya ni hindi ya family wakinya mucio ukamba ukaiga thimu kando kana ukahoria internet ugaikara na thimu kuhurirwo kana ki which is very important na maundu mangi maria matumaga atumia maigue ta marahenio thimu icio nyingi cioyagwo mundu akauma ahuriro thimu ifenye henya agathie nja ko ni kadirwe thake na kagwe ariko kagare mutumia aria ndiru njigwe tondu akire mutumia urakihitha ki ogo ni biashara kamili aria hau tu igwe to mutumia gutire hindi mutumia waku angikorwo against you onogo ni biashara onogo ni undu urenda gwika ika mbere ya muthikio ndirauga openness nona kuhingukanira ngoro kou ni very important hari family tondu mungianjia ku suspect yangayo areka ma password tafote ucorage ure ugire ng'ombe ina manete ni guguthukana ona kaba ikare maisha simple andu atene matiarwa ni undu wa thimu kana ki amarwagwo ni wonu okambenang'ania nona na riu kuonwo ni tofauti to gutire handu mukihithite muonwo no riu thimu ni rahitha maundu maingi muno hey muno Dr. Love not wenda gukorwo tugitaukwo Elizabeth ni aria wega muno tuge atia kihiko-ini horo wegie thimu yakwa ikorwo iri yakwa kana thimu yakwa ni itu reke njuge haha ni gukuringana na family uria mugubanga tondu ndikwenda gutwira andu cira taru nie gwakwa ngwira ni nyendete gukorwo ndi practical na kuheana kerekano na nie gwakwa nie na mutumia wakwa ni tukoragwo
tuhekirite kindu gitagwo boundaries when it comes to phones. Okay. Ti ati ni tondu ndina kindu ndirahitha, in fact thimu yakwa ndikona password. Oh, did they? Wow. On others you give me yo no kuhingura the password. Na ndiri ndakorwo ngitigira ati no ndige thimu yakwa hau ati mutumia wakwa mirorere. Ni tondu ni twekirire ni twagire na kindu gitagwo MOU. Memorandum of Understanding. Tukirana atiri reke thimu ya mundu ikorwo iri ya mundu. Reke ngwire ndakwira ndenda gukuhe practical things thiini wa kihiko giakwa nie mwenyewe. Ona mami witu angihura thimu ya mutumia wakwa na mutumia wakwa ndari hakuhi ndingimioya. Ni maundu twaiguithanirie ni tondu ariri mami witu ri ni ari namba yakwa koguo ngiona akihurira mutumia wakwa ri ni bia kwenda kwaria nake mutumia wakwa retha. The same case nake ona ngiona thimu yakwa ni andu marahura menya atiriri tini maretha niwe maretha ni tondu mena namba yakwa na nigetha mukinye hau ri it takes maturity. Koguo ni turabatara gukorwo tukigimara nungikorwo no tuhote gukinya makiro mangi ni tondu mutai na maturity no wikore ukienda kugwa magerio-ini na njuge undu muikarite thi na mukaiguithaniria na mwendo waku ugacoka ukaruga kuu nikuo gwitagwo kubetray mundu kubetray na giko niki kuthigana betray. Yes, you have betrayed me that we agreed thimu ino yakwa ndukahutia. Then ureterera thie bafu niguo uramioya. That is betraying me. And in other words, you are saying I don't trust you. Koguo ni ndrenda kurora. And you see, that is the issue of immaturity. Koguo nigetha tukorwo tukihandu maundu ma thimu wega no nginya tukinye a certain level ya maturity na no nginya tukinye a certain level ya understanding. Na no nginya tukorwo tugikara no horo wa gukorwo uri marua mangithomwo na marua marahinguka. Uraiga atiriri ni njihokete mundu wakwa na de open na de honest nake. Koguo hindi iria wanjira undu ri uguo wanjira ri ni uhoro wa ma. Na koguo ni wega tukorwo tukimenya atiriri uhoro wa thimu kuga kana ni yakwa kana ni ya family kana ni ya mundu ni tugie na uhoro cio gukorwo ithui ni turamba tukehokana tondu maita maingi ukukora thimu cikire haro ni undu wa uhoro wakwa kwihokana. Taruo na mutumia wakwa ngia thimu ino nakore message hihi itana mukenia ri handu athie na ku kurira bedroom ri kana athie kwira atumia arata ri ndokia njurie anjiri atiriri by the way ukuhete thimu yaku ndirore mbica iria kuria turari ha pop ka message hari iguru na macho hayana pazia ndona kama zikariga atiriri babes uko kai twi babes aigana nwanyita nigetha hote gutairia tondu thaingi ni nyonete andu ngikoretwo na cases ndirahandu gakora mundu onire thimu ya andu aria kamiti mundu wa kamiti ni atuma thimu na we tondu ukoretwo ugetha mundu waku ri muona handu haria ru ungiambia haro and right there ugakora ni mwambia haro ni mwambia jatukano ni mwambia ndigano no mungitwiria wega mama na muthuri onageria gukuhigukira kwirage man ndiwi na mbeo mundu ucio ndimo akora ni tumuwe rukinyo wekira thuri othe hau hari muthuri ni waku ri nginya orona ni Dr. Avuri ngaingira hokorwo inyuothe ni tumuwe mwikindu kimwe nginya ru mukambia guthura nyamu iria cia maguru mana icio ai ndaingirira kunie tondu athuri nao maugaga ndiru na mundu waku yes on how nitogoka tondu athuri nao maturaga deny tuguka hau kwa ihinda riri Jackson Ranjatabete homukioro hanini tukorwo tugicokereria mweri wa Kameme TV wina kiuria kiothe twi haha ni undu waku tutumire WhatsApp namba i hauthi wa gicicio giaku. Yes. Andu aitu Urerorera Kameme TV. A
Apostle Teresia Jenga na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani mena gikono magikutira crusade nene haria Githurai 45 roundabout ni tariki 29 January ginyagia tariki 1 mweri wa kere mwaka uyu kigosho gigitongorio ni Martin wa Janet and the band. Ainita Joyce Irogo na age aige naguo muthenya wa kiumia nitukarugia ibada ya gikoyo kuma thaa 5 nginya thaa 8 kuma thaa 9 tukorwo live Kameme TV roundabout ni ya Githurai 45 ukinyitwo geni orege ni Apostle Teresia Jenga nitucemanie na ukena twarafa. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Ooh, wase! Iko on! Kila game inamata. Reconnect now. Dial star 423 hash. Friday tariki 30 January kanitha wa Blessed Nations Assembly Memble OJ uliotongoragio ni Reverend Benson Muya Blessed ni maragwitira kigosho live Friday kesha live on Kameme TV utuko thaa 1 nginya riũa rĩrathe kigosho live Friday kesha ikagoshithio ni Miriam wa Muthũngũ Lucy Ng'ang'a Koikoina na Giaigi kiugo tuheo ni Reverend Benson Blessed now Revival Ministers kigosho live Friday kesha tubagaritio Mathai Supermarket na Mary Point Holiday Homes kesha ni Friday no January tariki 30. Thegio mweredi wa Kameme TV nitwacokereria thiini wa studio tuna Elizabeth Wambere raudumwe na Dr. Love tukiareria ciĩgie thimo thiini wa ihiko. Dr. Love ni etuhe woni wake na atwira we gwake ni mari boundaries na thimo no ti kuga ati thimo cina password ti ati mutumia ndake access kana no ende gwitumira tufesho gwakore you know ena access ya thimo right bata ni kwihokana ndugagitumire mbeca ucoke utherie message Bravi kumera statement ndona ati haya ngiri kumisia tumirwo we watu betumira ri mugatira by the way ni tumire ngiri ina kurana maundu macio maracungiria kuhitha kana ona mutumia rĩu akora mũndũ ni akĩithie thoro rĩrĩ mũndũ atura aroraga balance unaona mambo ni mengi mambo ni mo woni waku ni riku Elizabeth hakinya ni horo begie mutumia do you think it's okay for you to have my phone wita muthuri wakwa it is very okay tondu kihiko ni kimwe ni twiragwo ahikania mwatuika kindu kimwe muragituika indo igiri niki ni he kihiko ri njitikitie kihiko ni guikara na urumwe tondu mwi hamwe niguo niki mufocus maisha hamwe muri kindu kimwe gutiri mucie wakagwo maita meri
wakagwo rita rimwe na waka akaginya na thimu iyo kindu giake ni giaku ore mweragwo ginya mugethi mwihitwa koguo indo ciake na ciaku gutire tofauti ni kindu kiu kimwe koguo ore ndikuona thimu ya muthuri na ya mutumia cire thimu igiri ni thimu imwe na andu marahitania muno ni kwihithanira kuu kwa thimu na hiko nyingi thiru muno ni undu wa thimu thimu ni ninete ihiko muno tondu andu matirehokana arafu mundu ni atuika exposed guku thimu-ini gutire mundu urorio wikia kiria arenda guikia mundu arakorana nacio ni icio ici na thuri ni maitho arume ni maitho na thora ahutia ni uguo basi unaona umaundu ona ndenda mutumia amenye ni ona no ni aje go create suspicion mutumia akamenya haha no makamenya ni kikiu riu nona riu mandu magathigithanira uhoro ucio nie gwitikia na njuge na muroreri wakwa umenye gutire thimu ya muthuri waku na ya mutumia waku niguo thimu cianyure kicituike cia family iyo gutie kindu murehithanira tondu urekwirwo niki tondu he undu muru ureka right kai utangika undu ucio mwega wa kurehire kihiko-ini kiu wi papa cianyu ya kihiko kana focus kuria mwathiaga ri thabari iratinika niki mutithi na mbere na thabari iyo ya kihiko reketie gutinuka ni undu wa kanyamu taki ta thimu mugire gutie kindu kingi mutigithukania tiga gikuo thimu iratuika gikuo niki rekei tutie gutua thimu gikuo kia ihiko citu tondu we ni oe do's and don'ts ni oe maundu maria magirwo gwikwo ni undu we maundu maria matagirwo gwikwo kihiko-ini ureka macio matagirwo ni gwikwo niki uguo ureka mundu waku na hitho thimu-ini ri no wendewe eke uguo good he ange nao mekaga uguo na tondu ni twagikiuga ndikuhithira mwendo wakwa thimu ri agatharia aikohena to message agatharia ndagirire ku ni kwaga wihokeku ku ni kwaga wihokeku tondu ndwagirwo ni kuhitha tugire atia ni murataguo na ni muthuri waku na mutumia waku ogo guthie kindu kia mwiri waku uhithaga ri niki urahitha thimu-ini ogo ni mbia ri mutikahitanirie mbeca ate cie thimu-ini ariai mwagri ni ndutire ngiri 10 na nduma haha ndatuma kina na ogo ni cia ku misuse ni haku tondu we ni we urenda ku misuse ogo cia family yaku ni cia ku misuse we ni we ureikiria handu horu na kindo cia family cikorwo cia kuramata atumia turamatei tutigei guthukia tiga gukinyira kiria ura suspect ona ringi hatiri ogo ni urona ni atwikite ni akuirwo muno tondu athuri ni maikuagwo haraka gutukira ri ogo ni akuirwo ni thimu ri mwaririe kahora mwire mwendo wakwa thimu ri no ikara nayo muno ni hindi ya mahoya ni hindi ya kuria na andu magithi dining matie gukua thimu dining table yatwikire ya kuigirira irio nima wekira irio gathi bedroom ongekira irio agathie ku ni thimu kiugo thimu kana na mugakora mwe bedroom mwe TikTok mwe Facebook na ororere mutigithukirie nginya ndeto yoririma na thimu reke tucokererie tu haha he mundu to thimu gutire hindi ingi gu satisfy thimu gutire hindi igoka ingire ha muthuri go gutire hindi thimu goka ingire ha mutumia waku ndigakuhe emotional satisfaction ndigakuhe sexual satisfaction reke tucokerere andu aitu tondu thimu no ndigututeithia ni gutute good ni thiini wa thimu umenyaga ona ni kuri mutumia ungi ni thiini wa thimu umenyaga ni hari kana kangi kwira tona ndugitwire tigato aku ni thimu irio umenyaga ai girlfriend ino yakwa na ni ehithitie mwana gicagi na aranjirire ndari mwana reke twende kumenya macungirira ma kuhithaniria thimu it is very sad ati hena maundu mundu uraiga niwe uri hakuhi muno nawe akorwo akimamenyera thimu-ini yaku na ndanamamenya thimu-ini yaku ni tondu ni umwirire kia wone ni kumiiamire ona na mahitia koguo ndekwaguo ni kuona na thiini wa kihiko hari na kindu twaguo ni gukorwo turi na kio na tukiagiria uhoro wa thimu na ni kindu njitaga openness and honesty na indo icio igiri ni tofauti openness and honesty openness ri ni gukorwo gutire kindu urahitha we ruta maundu mothe openness ni kuga atiriri wahundu etagirira uhurirwo thimu urio wiko before uhurirwo thimu ri niwe withitangaga ukoiga atiriri ndwacemania na Dr. Love ha tauni andu arakahua Java
nigetha ona tungihurwo mbica itumwo ni ukoragio ati ni akunjirite na Dr. Love. That is openness. Honesty nayo ni uhoro wa hurirwo thimu ukorio wikuri ukaheana anja ya ma ti amaheni ndwambigiria kugerana guku uguo wahu wiku ndi haha Java tuna Dr. Love turanywa kahua waheana anja ya maniki ni tondu ni na gukorwo tukinywa kahua ri hatiri undu tureka muru koguo hatiri undu turahitha koguo ndi na thina mutumia wakwa akimenya atiriri twina lease tukinywa kahua handu ndi na thina ni tondu hatiri kiru ndirahitha but hindi iria twakorwo hena maundu turahitha hau niho ruo gukora tutiri na openness na tutiri na honesty koguo hindi ona wahurirwo thimu ri ukoria atiriri wiku na niho hau wiguire rizi akiuga atiriri ona mundu ecemba cembia ni tondu hiyo na twi nawe haha kwina andu nginya gokora ringi njitire lease tukanywa kahua no ndimuhenagia ndirikanitie koguo na lease ona tondu twi nake ndoi ndi ngoragwo na family koguo hindi iria ndona thimu ya mutumia nyamba gwicembia gatiga no ruona rutigere tukuga ati urecembia gatiga mutumia uyu murata uyu ndirecembia gathi na hau ni tondu ndirenda aigue ngirwa atiriri ukana diaper tondu ndoi ni ndi family nwanyita koguo urakora atiriri ni turaga kindu gitagwo openness and honesty koguo akora atiriri ona ukiuma na guku njari bado nduri na kwihokeka koguo ni kila mahali ni maundu ni shabra gabra and so ni wega tukorwo tukigia no horo cio openness nigetha tondu hindi ria ndagia na openness na honesty ugikorwo ni unyendete kwiragwo mundu endaga ni mburi na kamukwa kana ni njau na kamukwa koguo ndiroka kwira atiriri na tondu ni ndirona ukiorania interest na ni ri umenye ndi na ihe cigana ithatu koguo kinyenda ukoragwo ukimenya atiriri hena ihe ithatu ukoragwo ukiuria atiriri ihe icio ri ni nguhota gucihandu ndahota gukana tugana cio sinjoe komando iguru ukakorwo wi prepared psychologically nigetha ukamenya atiriri niguthi na mbere na wikia mbuthi haha kana ndiguthie na mbere no ruo horo ucio ukorwo ni turehithanira ri ugakora ruo no guthukia maundu tondu hindi iria mundu nioka a invest thini wa relationship emotionally let me tell you gutire kindu kiuru you know besa ni gwetho ciethagwo so no ni invest besa thini wa muturire wa lease na tuhitanie na njethe besa ingi but ku invest emotionally arafu mama after miaka iri ngamenya malizi tugurite anyumbikire keiho I'll be so hurt and so ni wega tukoragwo turi na uhoro cio ukorwo twi open and being honest tutigakona uhoro wa kwihithanira nayo rakora ona wahitha ri kwi angi nao mathite extent ya ati ona ndaka kuhutia thimu yaku ni njui mundu gwa Safaricom ukonitira kiroraragia nao ati ona thimu iria iraingira gwaku kana messages ciraingira no iraingira gwakwa nima level yo ikinyaga hau atia mistrust kwaga kwehokanira na kwihithanira riu ku and it ends up badly irikagira uru muno tondu andu aingi ni uraigua uria kurathie agani aikirie gorofa agani acineire ngari-ini agani akiri atia tondu atuiria hithitwo kumbikirwo kaihu uguo oka discover badai mundu ucio akaremwo ni kuhandle emotions ciake hindi cika overwhelm mageka atia akeruta muoyo na andu anini ni marakua muno to matiramenya uria meku deal na issue meku handle stress yo to ni stress we ni kaundu karitu tondu wihokete mundu na maisha maku na mwiri waku na andu anyu na public then you mwekaine one wake ucoke we niwe wamenya ukera andu ati ndu akaremwo ni gwi face ni gwi kuwa ona ndarona rucio ndangiona rucio rwake ndarona tu enine eherere tondu ndu ni wakatia ru andu ingi ni marathie muno makeuraga muno we have twina very high suicidal rates andu ni mareuraga na njira njuru muno especially andu aya nini kuma miaka itu kana thi andu ni mareuraga muno ni undu wa wendo na ni undu wa kumenya kuhithuria
thimu uria ciikite kana ugoka kahithuria kiundu mundu ekire na ndakwirire kana muiritu atuire ekaga ndakwirire ni woka ni wahika rekei andu makihika please umenyage mundu uria uroka kuhika kana kuhikia atuire atia ahanaga atia ni mundu ukuhota kumania nake hau mwanjia rugendo rwa marriage mwe open kana ki ni ukuhota kundili na mundu ucio ndukeikia handu utekuhota gukua ndwakue murigo utekuhota gukua kuwa murigo wa size yaku yes tugwika atia kihonie niki Dr. Love yurakora thiko icio na ukiariria mutumia waku ona ndaraigua rauga atia we ari thimu-ini umwaririe rauga aja kagaba ona ndarakuigua hakiri ciake cie thimu-ini. By the way, it is so rude. Not alone na muthuri ukara mutumia yaku, it is so rude. Ukoro kiaririo ni mundu na no thimu ra scroll. It is so rude. Ni madharau maharia juu sana. In fact, if you ask me, they say action speaks louder than words. Ndungijira ni wehete gitio no ndirakwariria urio thimu-ini. That is not respect. Hatire gitio no ndu umwe wa kumenya kana ona mwendo waku ni akutiite ni uhoro ucio wa gukorwo hindi uramwariria ri ni apeaga attention kana ari thimu-ini, you see. Na nikio ru urakora ru ni tondu wa kwaganira itio icio ri ugakora ru ni twagia na kindu gitagwo mazoeano na hindi iria tuingiria mazoeano thiini wa kihiko maundu no kwambia mambagia kuharagana ni tondu sasa umenizoea, you see. Na nikio drona kaidi mundu nona na ruga kora ru thimu ri ni atuika third party mbere turaragia uhoro wa third party ni mundu ungi uthia kuhe uhoro wa kihiko gitu mamwanyu your sister, but now we have made phones to be third party na third party agiona niega ai tondu no ukihe mamwanyu mucene na mamwanyu nde guka guikara hau but third party no ya thimu iraingira nginya gitanda koguo you don't have time for your spouse ni tondu wa third party no egwitwo thimu koguo muraingira gitanda ugakehugura na guku uyu ungi nake akehugura na guku uyu TikTok uyu nake Instagram uyu arachati na andu America uyu nake angareka atia na mundu uria wi hakui muno nawe hau ona ndui atinda atia ona ndui niki kiramugia. It is so unfortunate that we have allowed thimu ici cituike third party thiini wa hiko citu na koguo gakora ni tondu wa third party no nginya uhoro wa twatwa no athirire tondu riu ri ungikorwo wikaraga sitting nginya thaa 8 cia utuku ukirorera TikTok ri urakora mundu ni okirire ri ukwambia gukiria mundu toro we ukira amuka akora thie na kuuga ikae na thimu ciaku ndonire thimu niyo ina bata kungira nduthie kuhingiria mabatara macio na wakirwo nawe ukahingirio mabataro maku ni thimu ri hau ni ho raingira urakora ni waingira thimu-ini no ambia kwaria na andu angi no ambia kumera ona ndumira mbica ciaku cia njaga na angi magathi to an extent makambia kurora nyamu citagwo pornographic videos mwanyita ni tondu wa kindu gitagwo atia thimu mwamitua third party yoka yaharagania maundu mothe na thimu ici riu hindira especially riu wakinya hau nginya ni mwambia riu kurorera pornographic materials ona ciuka igathukia riu zaidi tondu gukora andu nginya marari thiini wa kihiko no horo wa gitanda marari sawari ni mwambia kugaruka because what happens wabagia kugia na another perception perception ni tondu uraiga atiriri ka video kare ureroragira ri uronire mundurume na mutumia magikara for 1 hour and I want to tell you it is a lie. Na when you are 1 minute. It is a lie. You are a 1 minute man. No kina mundu ungi urathi ithaa rimwe. But I want you to know andu aya ni ku act ino ni drama. So some of them they are under drugs. Nicio iramahe hinya. Ona ne video edited. Muthuri waku ri uramwecerera aki. Na no uraiga ati urenda ikare ithaa rimwe hau. My friend ni ugwetangirira no ko wakora ru maundu ni mathuka wanyita ni mathuka na ni wega twitikire tutigane na maundu maya rekei tutie gutua thimu third party thiini wa hiko citu rekei tutige there
there is a estate thĩinĩ wa bũrũri wa India estate ng'ima makoragwo mekirite watho between mathaa fulani taru tuge from I think it was around 8 to 9 estate ng'ima gutire mundu ukoragwo na thimu a whole estate yes ati thimu ciothe family ciothe gutire mundu ukoragwo kihuthira thimu tha icio koguo thiini wa estate ona mundu ni akoragwo ndingihurira mundu thimu kuma tha igiri nginya tha ithatu tondu mathaa macio makoma matite meta mathaa ma family can we do that we can do it yes. We can do it na twina ndagika oinya no nĩ gũthiĩte handũ gakora nginya andũ atumia hiku marĩ thĩinĩ wa dating sites eni yakorire muthuri ungi akinegena etinda arenda wakarira o ni mutumia wakwa no riu nake aramonire ku agire ku ageka ati aramonire ku niki areka we onake ku thiini ni mugate riri getiriha ndimete ki addiction yes ando aingĩ twina phone addiction reke tume classify a addiction tondu hari ũikaraga ũtarĩ thimũ ũkehũga thimũ yakwa ĩku kĩndũ kĩa mbere thimũ yakwa ĩha thimũ yakwa ĩyo nĩ addiction na ngwĩciria nĩ tũkwanjia kũhonia addiction ĩyo twambe tu realize na twĩtĩkĩre twĩ addicted na thimũ tondu ũndũ mũru nĩ ndinayo twarega tũtiĩtiga thaa ici twetĩkĩra atĩ twĩna addiction ya thimũ nĩ tũkũhota kũregulate na twĩhe itĩo twĩhe itĩo harĩ andũ arĩa angĩ na thimũ atĩ thimũ atĩ ũkĩarĩria mũndũ nĩ ũraria na arakwarĩria no wĩ busy aca twĩhe itĩo na tũtĩe nginya andũ arĩa tũraikara nao reke tũtĩe ihiko citũ tũtĩe nginya ciana citũ tũmabundithie kũhũthĩra thimũ tondũ thimũ nĩ njega ũngĩmĩhũthĩra wega no nĩ njũru ũngĩmĩhũthĩra ũru nĩ ũkũnina reke tũtĩe thimũ citũ tũtĩe ihiko citũ na tũgĩe discipline ya kũhũthĩra thimũ tũmenye nĩ tũĩ wega na ũru reke tũmenye kũhũthĩra thimũ ici na family citũ na ciana citũ na nĩguo tũhote gũthomithia nginya generation ici ciroka ũhũthĩri wa thimũ mwega na wendo ũrĩa tũgũikarania na itĩo na thayũ tondũ thayũ noguo ũkũrĩkĩrĩria mĩciĩ nĩguo yes counselor wonekaga ko nyonekaga nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook njĩtagwo Lizzy Githae ciothe njĩtagwo Lizzy Githae yes alright Instagram na TikTok yes Lizzy Githae na namba yakwa ya thimũ ũngĩenda kũnjarĩria personally nĩ 0111 870 679 0111 870 okay thank you tukirekereria Dr. Love kaundu gaku ka mwisho kegemaine na uhoro wa thimũ ũtwĩre wonekaga ko andũ mangĩkũnyita atĩa reke njuge tutigetĩkĩre gũtuĩka connected to the world kũhĩtũkĩra thimũ citũ na tũtuĩke disconnected na family citũ nĩ tondũ wa thimũ ici reke o kĩndũ kioe nafasi yake family yaku yoe nafasi yake reke thimũ nayo yoe nafasi yake na kĩrĩa tũrabatara tu ũkorwo nakĩo no kĩndũ gĩtagwo discipline na discipline ũndũ ũmwe ũngĩtũteithia tũgĩe na discipline nĩ kwamba gwĩtĩkĩra ndĩna gathĩna gaka nĩgetha ũtuĩke wa gũteithio so let us not be connected to the world and we are disconnected to our families ũngĩenda kũnyitana na niĩ ũthiĩ kũrĩa nyenda-inĩ cia ũkinyanĩria wethe Willy Kinyash into bracket Dr. Love nĩ ũkũnyona na ũngĩenda kũnyitana namba ya thimũ nĩ 0723 214 047 0723 214 047 kĩhũrĩra thimũ ĩyo nĩ ũkũtuĩka wa kũnyona na nĩ tũgũtuĩka gũteithania na no wega ndĩkiuge nũgamĩire kambuni ĩtagwo Couples Organization ĩrĩa tũkoragwo tũgĩka tũkĩndiu na ũhoro wa premarital counseling post marital counseling na no tũthiaga macukuru makanitha kwarĩria andũ nĩgetha tũtuĩke a gwaka mĩciĩ. Thank you so much for having us. Thank you ndakĩno naniĩ na gwĩciria nginya rĩu no rĩtana nginya kũrĩ andũ arĩa angĩ ũrĩrĩa ũrarĩria mũndũ wa mũndũ na mũndũ nĩ mũhiku tia gũtũma mbica itagĩrĩire tia gũtũma message itagĩrĩire
kwagĩrĩire korwo gĩcirĩria ni ndagũtũmĩra rĩ mutumia waku na kuigwa atĩa muthuri waku na rĩ akuigwa atĩa koguo ni tumenyanĩrĩre tũrĩ ithuothe na ni twakena ni gũkorwo na inyuĩ asante thank you so much thank you mwĩrori wa Kameme TV tumana ihinda rĩega mũno rĩgemeine na thimũ nĩ haku we wĩcũranie kana mũikare thĩ na family yaku muthuri na mutumia mumenye hana kinya ha horo wa thimũ rĩ tũgwĩka atĩa tondũ ndiakagwata wakinĩ no mũrathĩra nĩ wĩyago thengio nĩ kũnjĩndorera asante nginya kũrĩa matigagia tabarĩra ĩno nĩ ya gũkinyana na njĩra ĩgwete my super producer etagwo J Mushai thank you very much my director etagwo Jackson thengio mũno nĩ njĩtagwo Wahu wa Karĩithi ngakwendithĩria ũtukũ mwega wĩyĩrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai iroto njega tũcemanie mũthenya wa rũciũ Ngai enda good night Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira na nikio guku gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku na niĩ Mũmbi wa Chege njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri na niĩ Njoroge wa Kĩmani atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo o muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu #AfroMonday Social Monday. Show me a jigger, let me see, and let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. Tuendelee ama tusiendelee? #TBT Thursday. Nĩguo wa gatano tũgenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Anakamna kinini Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatu ginyagia wa gatano thaa 10 cia hwainĩ ginyagia thinacara cia hwainĩ. kinini kibukuduku kamna kinini ki Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ I am a living testimony. kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwainĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatu thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩamu haha nĩho